Waitena rĩngĩ nĩ gũtanyĩtwo ndũgamano ya kĩũteti mbunge-inĩ ya Senate hĩndĩ ya gĩikaro kĩa mũthenya wa rũciũ thutha wa maseneta kwaga kũiguithanĩria formula ĩrĩa ĩbatiĩ kũhũthĩka harĩ ũgai wa kĩgĩna gatagatĩ ga kaunti ciothe 47. Ũũ nĩ ona thengia wa mũcemanio ũrĩa ũgũtabanĩtio nĩ mũhũri mũcarica wa Senate Irũngũ Kang'ata kwa makĩria wa mathaa matatũ kwaga kũgĩa na mũrũgamo ũmwe gũkũ mũcemanio ũngĩ ũkĩharĩrio kũhanĩka mũthenya wa rũciũ nĩguo kũgeria gũthingata maseneta kũhĩtũkia mũtaratara ũyũ wendekithĩtio. So we are continuing with our discussions. We hope to come up with a good formula, with a consensus, so that tomorrow we do not have an acrimonious vote. So today we came very selected members of Jubilee Coalition. Not everyone was invited, but we plan to do a more inclusive meeting maybe tomorrow. Kihumo kĩa ndũgamano ĩno rĩrĩendekithia rĩa kĩgĩna kũgayagwo kũringana na ũingĩ wa andũ makaunti-inĩ. Ĩndĩ ti kũringana na ũnene wa mĩgũnda ta ũrĩa formula cia hau kabere ikoretwo ikĩendekithia. Kaunti cia gĩtarũ kĩa North Eastern arĩcio ihutĩtio na njĩra nene ya kũnyihĩrio kĩgĩna kĩrĩa mamũkĩraga. Rĩrĩ kaunti nyingĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley, Mount Kenya na Nyanza iragunĩka na njĩra nene. Hatirĩ hingo tũngĩanjĩrĩria kuga mbeca cikũgaywo no nene wa mĩgũnda no cigairwo na ũrĩa andũ marĩ tondũ nĩ cia kũmahe service delivery. Nĩndĩretikĩra ngauga nĩguo kũrĩ kaunti imwe cia bũrũri witũ ingĩkorwo nĩ ũndũ wonene wacio no ciage maũndũ mamwe. No nĩkĩo tũgĩthondeka gatiba ya 2010 twekĩrire gĩcunjĩ kĩa equalization fund na no magayagĩrwo. So what we are saying is we are maintaining our focus of 1 man, 1 vote, 1 shilling. And we want people to be given money. We don't want landmass or any other measurement. Pesa ipeani kwa huko forest ama kwa nini, pesa ipewe kwa wananchi. That is what we are just, and we want to correct an injustice that most populous counties that have suffered this injustice must be corrected tomorrow. So here we are saying and we are sticking to the position of the 1 man, 1 vote, 1 shilling. Nĩ ndereti thiĩte na mbere kũgucĩrĩria ũteti kuma honge itiganĩte bũrũri-inĩ. Rita rĩrĩ atongoria a ciama ngũrani cia kĩũteti magĩcũngĩrĩrio kwanĩrĩra mĩrũgamo yao ĩgiĩ mũtaratara ũyũ. Kũrĩa kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri mũtongoria wa ODM Raila Odinga ũrĩtie maseneta kũhĩtũkia mũtaratara ũyũ nĩguo bũrũri ũhote gũthiĩ na mbere. Mũrunawe wa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ athingatĩte maseneta kũnina ndũgamano ĩno na ihenya nĩguo kũhotithia mbunge cia kaunti kwamũkĩra kĩgĩna. Revenue allocation had been done in the first and second generation formulas. It was extremely skewed. And I had given examples of some counties that had about 1/3 of the population of my county, yet while Nakuru County was getting 9.4 billion, they were getting about 11. Tucoke tũririkane atĩrĩrĩ, tũngĩhĩtũkia ũrĩa BBI ĩrenda rĩ, nĩguo gũkorwo na mbeca nyingĩ gũkĩra iria ciho kahinda-inĩ karĩkũ gaka. Na mbeca ici no cirute wĩra mũingĩ mũno. County ciothe 47 ko ciahũthĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩirwo. Na niĩ ũrĩa ingĩũria masenators metĩkĩre tũgaye mbeca na kĩhoto na ũingĩ wa andũ macoke metĩkĩre gwĩka oversight. Mone mbeca icio nĩ ciatũmĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngĩribotera Kameme TV, njitagwo Mwaũra Wagunya.